tumukumie Yesu Kristo unene wa Yesu oke Maria gatharikio utuhoere mathomo ma mitha Jumamothi kiumia kia mirongo iri na inyanya kia mwaka wa kanitha mwaka A uthoma kuma ibuku ria murathi Joel kiongo gia ithatu mwaru wa ikumi na igiri nginya mirongo iri na imwe Mwathani ekuuga ũũ ndũrĩrĩ nĩ ciarahũre ikinye kĩanda kĩa Jehoshafatu nĩ ũndũ kũu nĩkuo ngaikara gũciirithia ndũrĩrĩ ciothe iria imũrigicĩirie oyai ihiũ cianyu cia magetha mũthiĩ mũgũnda nĩ ũndũ magetha nĩ makinyu ũkai mũrangarange kĩhihĩro kĩa ndibei nĩ ũndũ nĩ kĩiyũru nacio ndua ikaiyũra o nginya ndibei o ekeda guitika thi ni undu waganu wacio ni unenehete muno irende icio igakorwo cingihete o kuingiha o kirende giatereire ituiro riakio ria cira kuu kiandaini kiu ni undu muthenya uria mwathani atuite wa gukinya kiandaini ya ituiro ni ukuhiriirie riua na mweri ni igite nduma ona cio njata igatiga kwara ningi mwathani ni akaruruma ekũu Zayuni na oigĩrĩrie na mũgambo mũnene ekũu Jerusalemu na kuo igũrũ na thĩ ũthingithe no mwathani nĩwe ũgatuĩka mũrahĩro wa andũ ake na atuĩke ta kĩhingo kĩrũmu harĩ ciana cia Isiraeli ũguo nĩguo mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ mwathani Ngai wanyu na atĩ ndũraga Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩamũre narĩo Jerusalemu rĩrĩkoragwo rĩrĩ rĩamũre na gũtirĩ andũ a kũngĩ magacoka kũrĩtuĩkania o na rĩ na nĩ gũgakinya atĩ mũthenya ũcio irĩma-inĩ nĩ gũgatataga ndibei ĩrĩmũrĩo o nakuo ithũngũri-inĩ kuurage iria o natuo tũrũĩ tuothe twa Juda tũthererage maĩ nakuo nyũmba ya mwathani ũtathũke gĩthima na kĩgũikũrũkagie maĩ makĩo o kũu kĩanda gĩa Shitimu no Misiri nĩ gũkira gũgakira ihoru o nakuo Edomu ũtuĩke ta werũ mũkiru ihoru nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhinya marĩa andũ akuo mekire ciana cia Juda magĩitithia thakame ĩtarĩ na ũũru bũrũri ũcio no Juda nĩ gũgatũũrwo tene na tene ona kuo Jerusalemu utorwa jiaro na jiarwa na nega marehiria thakame yao o ĩrĩa itarĩ da marehiria nĩ ũndũ mwathani atũraga Zayuni icio nĩ ciugo cia mwathani Ngai arogathwo thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi kiugo kĩa mĩrongo kenda na mũgwanja icokia ikenerei mwathani inyuĩ athingu ikenerei mwathani inyue athingu ni hĩndĩ mwathani agwatĩte gũthamaka mabũrũri mothe ma thĩ na ma iria-inĩ nĩ makene matu ona nduma nĩcio imũthiũrũrũkĩirie gĩtĩ gĩake kĩa ũnene gĩikarĩire gĩtina kĩa ũthingu na kĩhooto gĩkenerei mwathani inyue athingu ithuri nĩ ciaringũkire o ta mũhũra mbere yake mbere-inĩ ya mwathani ũrĩa wathaga thĩ yothe igũrũ nĩ rĩanĩrĩre ũthingu wake amũriri wake nĩ muoneku nĩ irĩndĩ ciothe cia thĩ gĩkenerei mwathani inyuĩ athingu mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ ahurĩirwo ũtheri nao arĩa a ngoro nũngĩrĩru nĩ ahurĩre gĩkeno no gĩkenerei mwathani inyuĩ athingu na mũcokerie rĩtwa rĩake rĩamũre ngatho ikenerei mwathani inyue athingu haleluya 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 mwathani ekuuga ũũ mũndũ akorwo nĩ anyenda arĩmenyagĩrĩra uge wakwa nake awa nĩ arĩmwendaga na nĩ tũrĩũka kũrĩ we Alleluia, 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 Alleluia.
muthoma injiri ta uri andiketwo ni Ruka okumio kuriwe mwathani Ruka kigoge 11 mwari wa 27 nginya 28 hindi iyo Yesu ni kuhunjia ahunjagia mutumia umwe wari kirindi-ini akianira na mugambo munene akimwira ukena ni nda iria ya guciarire ona nyondo iria wongire nowe akiuga atiri no makiria ukena ni andu aria maiguaga uhoro wa Ngai maka urumagia ijiri theru ya mwathani ni twaukumia we Kristo.